Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Jakubu 3 kamari kemwe nginyaga 10. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti aingĩ anyu magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani, tondũ nĩ muoĩ atĩ ithuĩ arĩa tũrutanaga nĩ tũgatuĩrwo ituĩro rĩa hinya gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ithuothe nĩ tũhĩngĩcagwo nĩ maũndũ maingĩ. Mũndũ angĩkorwo ndarĩ na mahĩtia thĩinĩ wa maũndũ marĩa aragia-rĩ, ũcio nĩ mũkinyanĩru kũna na nĩ ahotete kũriĩra mwĩrĩ wake wothe. Hĩndĩ ĩrĩa twekĩra mbarathi mĩkwa tũnua nĩguo ĩtwathĩkĩre-rĩ, nĩ tũhotaga kũgarũra nyamũ ĩyo ĩrĩ yothe. Ningĩ ta rorai ũhoro wa meri ũrĩ ta kĩonereria. Ona gũtuĩka nĩ nene na ĩtwaragwo nĩ rũhuho rũrĩ na hinya-rĩ, nĩ ĩgarũragwo nĩ gathukani kanini, ĩkarorio o kũrĩa mũtwarithia wacio ekwenda gũciroria. Ũguo no taguo rũrĩmĩ rũhana. Nĩ kĩĩga kĩnini kĩa mwĩrĩ, no rwĩkagĩrĩra mũno. Ta mwĩciriei ũrĩa mũtitũ mũnene ũgwatagio mwaki nĩ gathandĩ o kanini. Ningĩ rũrĩmĩ nĩ mwaki, tondũ rũiyũrĩte mĩthemba yothe ya maũndũ ma waganu thĩinĩ wa ciĩga cia mwĩrĩ. Rũthũkagia mwĩrĩ wothe, rũkagwatia mwaki mũtũũrĩre wothe wa mũndũ, na ruo rwene rũkoragwo rũmundĩtio mwaki nĩ Jehanamu. Nyamũ cia mĩthemba yothe, na nyoni, na nyamũ iria itambaga thĩ, na nyamũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene, ciothe nĩ ihoreragio na nĩ cianahorerio nĩ mũndũ. No gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kũhoreria rũrĩmĩ. Nĩruo kĩndũ kĩũru gĩtangĩkindĩria na rũiyũrĩtwo nĩ thumu wa kũũragana. Tũgocaga Mwathani, o we Ithe witũ, na rũrĩmĩ, na tũkaruma andũ naruo, o acio mombĩtwo marĩ na mũhuanĩre wa Ngai. Kanua o kau-rĩ, noko koimaga ũgooci na gakoima irumi. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũguo tiguo kwagĩrĩire gũtuĩka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 12, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Wee Jehova nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra wega. Wee Jehova nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra wega. Jehova tũteithie nĩ gũkorwo andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ maninĩtwo. Andũ arĩa ehokeku nĩ mathirĩte makoima gatagatĩ-inĩ ka andũ. O mũndũ ahenagia mũndũ wa itũũra rĩake, mĩromo yao ya ũhinga yaragia maheni. Icokia: Wee Jehova nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra wega. Jehova aroeheria mĩromo yothe ya ũhinga, ona nĩmĩ ciothe iria ciaragia na mwĩgaatho, iria ciugaga atĩrĩ, tũkũhotana nĩ ũndũ wa nĩmĩ citũ. Mĩromo ĩno tũrĩ nayo nĩ itũ, Mwathani witũ akĩrĩ ũ. Icokia: Wee Jehova nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra wega. Nacio ciugo cia Jehova itirĩ mahĩtia, ihana ta betha ithereirio kĩrugĩtĩro-inĩ kĩa rĩũmba, itheretio maita 7. Wee Jehova nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra wega, na ũtũgitagĩre kuma kũrĩ andũ tacio nginya tene na tene. Icokia: Wee Jehova nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra wega. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu na igũrũ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, mũiguagei. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 9:2 nginya 13. Mahinda-inĩ macio, Yesu akĩoya Petero, Jakubu na Johana akĩmatwara handũ kĩrĩma igũrũ marĩ oiki. Nake Yesu akĩgarũrũka ũrĩa atariĩ mamwĩroreire, nguo ciake ikĩerũha cua,
gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkũ thĩ ũngĩahotire gũcierũhia ũguo. Hĩndĩ ĩyo arutwo acio atatũ makĩona Elija na Musa makĩaria na Yesu. Nake Petero akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mũrutani, nĩ wega tondũ twĩ haha. Reke twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, kĩrĩa kĩngĩ kĩa Musa na kĩrĩa kĩngĩ kĩa Elija. Petero oigire ũguo nĩ ũndũ we na arutwo acio angĩ nĩ mamakĩte mũno, o kinya makarigwo nĩ wa kuuga. O hĩndĩ ĩyo gũgĩũka itu rĩkĩmahumbĩra, naguo mũgambo ũkiuma itu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, mũiguagei. Nao magĩcoka kwĩhũgũra na ihenya, mationire mũndũ ona ũ, o tiga Yesu we wiki. Rĩrĩa maikũrũkaga kuma kĩrĩma-inĩ, Yesu akĩmaatha matikere mũndũ ona ũ maũndũ marĩa monete, kinya rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akariũkio oime kũrĩ arĩa akuũ. Nao magĩgĩka o ta ũguo amerire, ĩndĩ magakĩũranagia gatagatĩ-inĩ kao atĩrĩ, kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ kuuga atĩa? Magĩkĩũria Yesu atĩrĩ, arutani a watho moigaga atĩ no mũhaka Elija ambe oke nĩkĩ? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, noguo Elija nĩ akamba gũka mbere, nĩgetha aharĩrĩrie maũndũ mothe. No nĩkĩ gĩtũmaga maandĩko moige atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ agathĩnio mũno na aregwo nĩ andũ? Ngũmwĩra atĩrĩ, Elija nĩ arĩkĩtie gũka, na andũ makamwĩka ũrĩa mendaga kũmwĩka, kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo ũhoro wake. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ twagĩrĩirwo kunagĩra tũnua twitũ ngũ, tondũ kiugo kĩoima kanua gĩtingĩcoka kuo rĩngĩ. Ciugo cia maheni iciaraga o maheni, ciugo cia kĩrumi igaciara o kĩrumi, nayo mĩario mĩũru ĩgaciara maciaro marĩa mekĩrĩtwo ũrogi nĩ Shaitani ithe wa nduma. No kũrĩ ithuĩ arĩa tũguũrĩirio ũkumio na riri wa matu-inĩ nĩ Yesu Kristo, twagĩrĩirwo nĩ kwaragia ma, tondũ ĩciaraga ma, na tũkaragia ciugo cia kĩrathimo na cia kĩhoto. Na nĩguo tũhote kwaragia ma, no mũhaka tũthikagĩrĩrie na tũiguage Yesu mũrũ wa Ngai agĩtwarĩria, tondũ ndangĩtwerekeria njĩra-inĩ cia mũũro wa icua-inĩ. Mũrata wakwa, kĩohe rũrĩmĩ rwaku matamu, tondũ no rũtũme ũgaikio icua-inĩ. Na makĩria mahinda maya tũrĩ, menyagĩrĩra maũndũ marĩa ũrandĩka ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, tondũ nĩcio rũrĩmĩ rwa mahinda maya, na nĩ mwaki mũnene. No nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa marĩikaraga ndundu-inĩ ya Mwathani, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩgitagĩra
na akamenyerera andũ ake kuma harĩ rũciaro rũrũ rwa rũrĩmĩ rũraihu. Ngai Kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, kanoro rurumo kiesheko.